Mũtaratara wa gũthondeka njĩra cia kũgereria maĩ ma mũiyũro matũũra-inĩ matiganĩte Thĩka ũkoretwo ũkĩiga aikari a Ziwani na hahũ wa kũmomorerwo ciikaro ciao, makĩũria mũtaratara ũcio kwamba kũrũgamio na mũmbĩre mwerũ wa njĩra icio kwambwo. Inafaa ipite the other side ndio maji iweze kuteremka, lakini huwezi kuja kubomolea watu barabara, unawaambia mtaro ipite hapa. Na sasa wanataka kutuchimbia barabara kwa katikati ya barabara ile tunatumia, na sisi mchainisi akifanya kazi yake hatukumsumbua kwa sababu tunajua mtaro imepitia hapo. Aikari a Thĩka mwaka ũkĩambĩrĩria makoretwo makĩarahĩrwo nĩ maĩ ma mũiyũro, thĩna ũrĩa wacũngĩrĩire mũtaratara ũyũ wa itĩna rĩa kilomita 2.2 kũgerera rũhonge rwa kũgacĩrithia ũkũria wa Nairobi kwambĩrĩria, no rĩu aikari marauga matiakuruhanirio mũbango-inĩ ũcio ũrĩa marauga matiraregana naguo. Let him consult us whenever he wants to do anything in this estate ama in anything. Let him consult us. That is our main work. Mamwe ma matũra marĩa makoragwo makĩgũmĩrwo na njĩra nene nĩ kwaraha kwa maĩ nĩ itũra rĩa Obaba, Makongeni, Landless, Kĩganjo ũndũ ũmwe na Umoja, mũtaratara ũcio ũgĩtanywo kwerekeria maĩ macio rũĩ-inĩ rwa Cania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngigĩ Nyamu.